irathi ya kenda kana grade ya kenda na nio magakorwo mari a mbere gwika kigeranio kia mbere ya go kaingira senior secondary school. Tole tuharirio thini wa riboti ino. Murugamiriri munene wa kamite ya kwandika wira arutani TSC Nancy Macharia ni hinyiririe arutani anene kwirutaniria wira-ini wao kuona mwaka ukite niguo arutwo mbere ya mutaratara wa CBC ya kirathi kia grade 9 magakorwo magika kigeranio kiao kiria gikamahotithia kuingira senior school. I urge you to work even harder since the grade 9 class will form the first cohort of those to set a summative examination that you provide a basis for candidates admission to senior school. Macharia ni ugite kamite ya TSC iri mihango-ini ya kurikiriria woyani wa arutani 20,000 agikiro kia interns aria matanyitwo kwambiriria wira mwambiririo-ini wa mwaka ukite thukuru-ini cia JSS. We shall be advertising before schools open, and I urge all of you to apply, and especially the special needs schools. We never receive enough applicants even after we reduce the requirements. Oho ni ugite kamite no ni yamukirite ciringi bilioni 1 iria itanyitwo kuhuthika mihango-ini ya guthomithia arutani 70,000 a thukuru cia muingi na cia andu kiumbe a grade ya 7 na 8, mihango iria itanyitwo gukorwo irikiriire mbere ya thukuru ihinguritwo tamu-ini ya mbere mwaka ukite. Details of the retooling exercise have been released. The multi-agency training will kick off immediately after the end of the ongoing KCSE. Already the Commission has retooled 60,642 grade 7 and grade 8 teachers in 2023. Ihinda-ini riu Macharia ne ugite mari mihango-ini ya muthia ya kurikiriria kuheana marua ma wira wa gutura kuri arutani 46,000 aria marakoretwo mari arutani ya JSS kwa ihinda ria miaka 2 gukwa kihoya arutani aya mamamukire na njira njega niguo kurutithania wira mari hamwe. Appeal to you is that as head teachers, please treat these teachers with professionalism. Yes, I agree, with a bit of kindness. Hado-ini ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Mutari wa president maudo-ini ma kiwonjoria David D umuthi ni ekorire haceke giikaro-ini kiria gigukuruhanitio onjoria na ene iganda kuria atungirio ciuria ndito cigie moritu maria onjoria na igithia maragerera. Na mwena-ini wake D atariirie gutire undu wa naihenya thirikari ingika gucenjia uria maundu maikaire, ende mubango wa thirikari ni guthondeka maundu ma kiwonjoria oro kahora niguo muthia mundu wothe aiganire undu uria atanaheana ihinda riaguo gugakinyanira niri. An empowerment we are benefit. Ni giikaro kiria kiharirio ni bengi ya NCBA onjoria na ataramu akiwonjoria makiunanira njung'wa makiarĩrĩria maundu matiganite megie utonga wa bururi undu umwe na uria bururi na andu kiumbe mareka kiwonjoria. Been 4 hours. Giikaro giki kiambĩrĩria na bengi ya NCBA kuheana mathabu ma gukũra kwa utonga wa bururi uria magwetete kurugamira gicunjĩ kia 4.8 harĩ igana mwaka-inĩ tũrĩ wa 2024 kuria namba ĩno ĩtanyĩtwo kurugamira uhaha kana gucenjia uhanini hari mwaka twerekeire wa 2025. About this time last year we projected 4.9% growth, so we are really just moving to 4.8, not much of a change from where we were a year ago. We expect favorable weather so far witnessed to continue to spur agro-processing and agricultural export flows. Giikaro-ini giki onjoria na iganda maitĩka gutarĩria ihinda iritu riria makoretwo makigerera magicora mbica ya ruhonge rukirie gukobobana kumana na Kenya kuhinyĩrĩrio ni uhoti wao wa kugura indo iria thondekerwo iganda-ini itiganite guku bururi-ini. They don't only eat unga, they cook with cooking oil. They have to take care of their bodies, personal care. We continue to hear the noise. They cannot afford. Kurigana na Marian Musangi uria kurugamirire ngwataniro ya thondekia indo ya KAM ari hinda matari magerera ringi undu uria ukunderetie umithio wao. Mutari wa president maundu-ini ma kiwonjoria David D akioneka kuna guoko ene iganda. People are not buying as fast. There is an impact down to the lowest level, whether you're talking in Nairobi or whether you're talking in rural areas in this country. Kurigana na Ndigo tiri undu munene thirikari ingihota guteithiriria hari kwagirithia thina uyu.
indi uri ihinda rirathie maundu ni mekwiga. How much relief do we provide at this point in time? At this point in time, zero. When you are in an IMF program, you are in the receivership. There's no relief. You're only going to get relief when you come out of receivership. The noise will be lowered by evidence. Let the numbers speak for themselves. Let actions speak louder than words. Once we start saying that inflation is 2.7%, and some people who want to make noise say you are cooking the numbers. So we keep quiet and let the debate go out there. Has the price of unga fallen? Has the price of sugar fallen? Has the price of cooking oil fallen? Can you tell me these price falls don't make a difference to anyone? Ndioneka gukorwo na mwihoko na bururi wa Kenya gukorwo gikura ona thengi ya honge nyingi gukorwo ihinyiririkite riu agitanya mubango wa kwandandura namba ya rihia magoti bururi-ini niguo gwithemana na thina wa ngombo makiria hari bururi wa Kenya. We have an income tax yield gap of $500 billion shillings. We have a VAT tax gap yield of about 600 billion. We have a customs yield gap of over $1 trillion shillings. So we know, based on certain things, that we have a tax yield gaps in the order of 2 trillion shillings. So when you talk about expanding the tax base, these are things we can quantify. Undu ungi wiyumiririe ni ndi kuregana na uhoro wa thirikari ni koretwo ikiananga mbeca cia muingi makiria na ungumania hagitetera thirikari na kuga ikoretwo muharini wa mbere kugitira kigina kia muingi. This whole number about corruption is grossly exaggerated. Hadi Kameme Tv retoreko ni Bataru wa Mwangi for 2024. Ohagoku wa ugiteri itura-ini ria Kandutura wadi-ini ya Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni ocungireirie aikari mwena uyu kuruta mukana ni mekuoya watho moko-ini mao na gutema miti migunda-ini kana mugunda-ini umwe iria marauga niyo iragiririria mekirirwo matawa ma ugiteri. Aikari aya moigite arutwo a thukuru wa Radio Fatima uria uri barabara-ini ya mathiaga njira ndaya mathaa ma kiroko kuona ni kuri nyanake cikaraga barabara-ini no ikiohia ciana ici tole wa Njeri wa Kariuki aratumenyithia. Aikari a Kandutura wadi-ini ya Bahati Naikuru ni makoretwo na thina wa ugiteri barabara-ini ino iria mageragira magithie mihango-ini yao amu ikoragwo na nduma mathaa-ini ma utuko na kiroko gia tene kuria matharikagirwo ni nyanake ikoragwo ikiohia andu. Nigukoretwo na mubango wa kumekirira matawa ma ugiteri barabara-ini ino indi ni utungitio ni mihinga thutha wa ikingi gwikirwo no thitima ikaga gutambio ni undu wa miti iria iri mugunda-ini umwe na thitima itingikirwo miti-ini ino iriho mwene mugunda uyu akirega gutema miti ino. Ndirona bara ino tureheirwo maendeleo ni MP witu na ngacoka ngona ni kuri mundu urarigiriria kana ati miti na muoyo ni kigia bata. Aikari aya riu ni maugite ni manogetio ni gweterera mwene mugunda uyu wa Kinoru ateme miti iria iragiririria matoya maya mekirwo makiuga mioyo ya andu iri na bata gukira miti ino na riu ni maheanite mukana wa gutema miti ino kia hinya. Ucio ni wira wa MP witu na angikoro ni aremetwo ithwe ni tukuhota kwioera ikinya twita community uguo ni turoria tuteithiririo miti ino yehere tuhote gwikirirwo security no koroti uguo ithwe twita community ni tukuhota kwioera ikinya. Johana Mwangi uria ni mutwarithia wa nduthi augite ukoragwo no ugwati munene mathaa-ini ma kiroko na mathaa-ini ma utuku kugerera barabara-ini ino ni nduma nene na kuri nyanake ciohagia andu. Nake David Maina agatariria uria anahonokia ciana oro hamwe na andu agima magitharikirwo ni nyanake ici. Thiini wa bara turahirwo maendeleo ni matawa taru bara ino utwarithia wa nduthi kana ukuite mundu utuku twana no andu ingi ngina andu a nduthi moragairwo bara ino riu koguo ni turaigua turakarite na ngoro citu cithe tukoria gitonga giki mwena mugunda uyu angiaga kuigua gia thayu ora ithuĩ tukudemonstrate andu a nduthi na tondu tora matawa ma marekirwo ni undu wa ugitiri witu na wa ciana citu na nigetha tuhote ngina kuruta wira. Atumia mwena uyu ni matetete ni gukorwo mohaga thabari ndaya ya kugera barabara ndaihu indi barabara ino ni nguhi ni gwitigira kunyitwo kia hinya ni nyanake iria ciehithaga migunda-ini ino iria iri barabara-ini ino. Hindi njiriga kuma thoko ngikora kimundu ikarite thi haha bara riu nduri na mundu ungitetera tondu wa mbere kuyurite miti kuyurite nduma nduri mundu ungiririra na riu itura riri ni ritu
he bata ũrĩkũ ũkarigicũkaga kũndũ kũraihu ũguo ũgĩthiĩ kũgĩra mĩrigo yaku nĩ ũndũ wa security yaku. Maugĩte matigwĩtĩkĩra mĩoyo yao ĩgwo ũgwati-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũregete gũtema mĩtĩ ĩno ona thengia wa tabarĩra ya gwĩkĩra matawa barabara-inĩ ĩno kwambĩkwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Bahati. Rĩu aikaria makiuga nĩ megũtema mĩtĩ ĩno kĩa hinya na kũhinga barabara ĩno nginyagia matawa maya magathĩkwo na kũgĩe na ũtheri. Nĩ ngwenda kuga project ĩno nĩ tũmenyitĩte guoko nĩ tondũ tũreheirwo nĩ mrembo na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa project ĩno arenda gwĩka haha nĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩ nduma mũno nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩno ĩkoragwo haha area. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũra rĩa Kandutura Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Ngatho cia mwanya muno Wanjeri wa Kariũki, riboti yaku ĩgĩtũkinyithĩria ihinda rĩa kwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũgũthiĩ iharo-inĩ tũmenye na kuo maũndũ ũrĩa maikaire, ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu.